Mareto kuharireirie Inoro hwaini. Aruti wira ama university kunina mugomo thutha wa kuiguanira mariho na matina meri. Korani kwa barabara ya Rioni Guthima Summit kwanjiriria mweri uyu riri kuri ngucanio ya marihi kuri ahuthiri. Bururi wa Sudan ni kugomerwo ni ngui ikuo nguraro cia thirikari ya itoi igikiria njano. Na turina ripoti ya mwanya igie miaramano irirehetwo ni waki wa barabara ya Kenol Guthima Rua. Kadashia mwenya mwireri wa Inoro TV ni gwitikira gutushagura thiini wa mutaburuko wa mohoro mathemwe mariandiki aitu matinda mai kuhaririria ningi guthomera rito riakwa ni wakarura wanyutu na akimuteithiriria na njira ya sheko ni Stanley Kenyajui na tukiambiriria ni ati minister wa barabara na ukui Davis Chilchil augite waramia wa barabara ya kuma Rironi Guthima Summit wirigirirwo kwambiriria mweri-ini wa 11 ruhonge rwa Kenha rwakaga barabara iri nene rugete rwamukirite mahoya maita matatu kuma kuri aria marenda guthukirwo kandarathi ino kuri marahoya maikirio kandarathi ino. Kenha yugite irenderera ihoya riria riikitio ni kambuni ya CRBC kuma China inyitirire na ruhonge rwa marihi maritaya rwa NSSF. Mwagi wa Maina ni wotuhinguriire na riboti ino. Agicokia ciuria mbere ya bunge aria mombite kamite ya barabara bunge-ini ya bururi, minister wa barabara na ukui Davis Chilchil oigite kioneki kiria gikoretwo gigitiririo mwaka thutha wa ungi kia waramia wa barabara ya kuma Rironi Guthima Summit gikirie gukinyanira. Chilchil oigite turagitana mashini cia waramia wa barabara ino cirigiriirwo kururumio mweri-ini wa 11. The technical teams are finalizing the project development agreements. We are working in anticipation of breaking the ground within this month of November. So all is going well. Ruhonge rwa Kenha ruria rwakaga na kuramata barabara iria nene bururi-ini rugite ni rwamukirite mahoya matatu kuma kambuni tiganite iria iramereria matakandarathi ya kwandandura barabara cia kilomita 233 kuma itura ria Rironi twikaniria mai mahiu Naivasha na Ikuruo nginya Summit. Kenha yugite ni ikitie jaihoya ria kambuni ya Multiplex Partners iria yandikithitio bururi-ini wa Burundi thutha wa kambuni yo kwaga kuriha marihi ma kurugamirira uthurimi wa ihoya riao. Kambuni ingi iria ikite ihoya ni kambuni ya kuma China ya China Road and Bridge Corporation kana CRBC iria ikoretwo igithukirwo kandarathi kihiri cia mibango itiganite ya ukuria iria iraterevwo ni thirikari. CRBC inyitanire na ruhonge rwa NSSF ruria ruthayagirira marihi ma ritaya na uguo mbeca cia aria marengagwo marihi ma ritaya ni ikuhuthika kurugamirira waki wa barabara ici. Kenha yugite ni irecurania kuhe ngwataniro ya CRBC na NSSF kandarathi iyo, makiuga CRBC na NSSF ni monanite uhoti wa gukinyaniria tabarira ino ya uthii wa na mbere. Kenha irauga no muhaka ahuthiri ya barabara ici maririhaga marihi ma kuihuthira wona waramia warika kurerikana ahuthiri maririhagio ciringi 8 hari o kilomita. Abunge makienda kumenya uria marihi maya marakinyanirio. The issues that have been raised, one about these 8 shillings, proper public participation done, because there is this sensitivity. Who are the users of this road? Which kind of people are using this road? Are they really capable of paying the 8 shillings? The 8 shilling is just a number there. We are negotiating way down. We are really working hard to make sure that we negotiate being an open book. Oho abunge ni marenda gutaukwo kana kia barabara ici igiri ni megwaka barabara cia njahirira iria ahuthiri aria matekwenda kuriha marihuthagira. Have you taken into consideration how many people will be able to afford to use that road and the consequences, the percentage? Are we able to create alternative route for them? Is that factored in when it comes to construction of this new road? Ihoya ria gatatu ria kambuni ingi ya kuma China ya Shandong High Speed Road and Bridge International Engineering
onarionerera ikirio ja idikene hadehanete itumi cia kuonania ikiro iria kambuni iyo itanakinyaniria. CRBC na NSSF ni mahetwo rutha ni Kenha guthurima ukinyaniria uramati na waki wa tabarĩra ino na magacokia maratathi kuri Kenha. Riri ministry ya kigina irikanite gwitikirania na ihoya ria CRBC hamwe na NSSF guthukirwo kandarathi ya makire ya bilioni 300. Girifotera Inoro TV retwara kwa ni Mwangi wa Maina. Thutha wa thiku 49 cia gutherera kwa mihango ya githomo university-ini cia muingi bururi-ini, ciama cia ruti wira cia UASU na KUSU ni ciiranire kunina mugomo wao kurumirira wiguano wa thirikari wa kurihwo thire wao wa ciringi bilioni 7.9. Wiguano-ini uyu mbeca ici ibati kurihwo na matina meri mamuigana wa ciringi bilioni 3.8 itena ria mbere ria muthia wa mweri uyu na riu ringi ni kiambiriria-ini kia mwaka uroka wa kigina mweri-ini wa mugwanja mwaka ukite. Wagui wa Mwangi ni gutuhaririirie riboti ino. Gĩikaro kĩa ihinda rĩtanyiheire mathaa mana wabici-inĩ cia ministry ya gĩthomo nĩkĩo gĩciarĩte ũiguano gatagatĩ ga ciama cia aruti wĩra a university na thirikari wa kũnina mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũthararĩtie gĩthomo university-inĩ cia mũingĩ. The strike is over. We would like to inform our members in all the 42 universities that today, the 5th of November 2025, the strike has been called off. Gatagati ka maundu matatu maria maracungiririe mugomo uria uroire ihinda ria thikũ 49 uria urakuite mburi tathani ciringi bilioni 7.9 iria ciama ici cia aruti wira iraranduraga mbeca iria thirikari yambite kuregana nacio no rekondi cia thurimwo mathabu makionania thiri uyu uri ho. SRC, the ministry and the unions did meet and undertook an exercise of verification which brought in a balance of 7.76 billion. When we agreed on that figure, because a figure of 200 million had already been released to the universities and is held by the universities, the amount due from government is 7.76 billion. Wiguano uria mekiranire kirori wa gucoka wira mbeca ici ifatie kurihwo na matena mere ma bilioni 3.8 hario itena. The University Academic Staff Union has received a commitment by the Ministry of Education, the National Treasury, and the councils of universities. Nigatho andikita mohoro magithina mbere na kurora thauti iyo ni tugukurehera ripoti iyo wana cia thaa 3. Tugithina mbere ni ati abunge a kamiti ya uthii wa na mbere matura-ini ni morite thirikari ithami ariothe mahutitio ni matuika icigo-ini cia rugongo rwa bururi makiuga aikari aya makoretwo magikaira cikaro ingetheirwo ni ugwati kwa ihinda iraya. Abunge aya maharitie riri aria mahutirio ni mwaraho mwena wa Elgeyo Marakwet na aria matari marona edwao mathite na mbere na gweterera kuona kana ni mekuona na arimiri yao. Wambui wa Macharia ni utuhaririirie ripoti ino. Gĩcigo-inĩ kĩa Elgeyo Marakwet mihango ya kuhonokia aria mahofanirio ni itwikano irathie na mbere. Mihango ĩno riu ĩkĩingira thikũ ya kana. Aria matari marona edwao magithio na mbere na gweterera itanya riao ari nari ni mekuona miri niguo magie na mbica ya hakuhi ya kuria edwao mari. Tuko na siku ine kutafuta kijana na sijaona mpaka saa hizi benye yako, na naomba Mungu tu atupe mwili tuone, alafu tushike yeye na turitike kama hao wengine wameweka miili yao, ndio hata tujue tumeona tu yeye. Mihango ĩno ĩgĩthie na mbere, ikundi cia andũ a wendi mwega hamwe na thirikari no ciambĩte hema gĩcigo-inĩ kĩu gũtigĩrĩra aria mahonokire nĩ mateithĩrĩrio gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ. But later on, I agree with you, at the recovery phase, then we should be able to map out the areas that are flood prone, the areas that are detrimental to the community, and be able to move them. And this will not be a national government alone approach. It will be in collaboration with the county as we continue to deliberate and see how do we ensure that Kenyans are safe. Line hanging valley, yeah, the whole of Elgeyo Marakwet County, kutoka huko Kocholo all the way mpaka kule West Pokot, tunataka tukae chini tufanye hesabu ni nini tunatakiwa tufanye ili tufanye rehabilitation so that hii shida kama hii
isipatikane tena. Kurumirira hathara iria yonekanite kumana na mbura iria irathie na mbere na kura, ambunge a kamiti ya uthii wa na mbere matura-ini nimoretie thirikari ithamia riothe mari kundu kuria kuri na ugwati wa matuika na niguo kurigiriria hathara teno kuonekana ringi. Additionally, interventions are ongoing in Tana River, Laikipia and the Lake Basin region, which have also experienced severe flooding. Under the directive of His Excellency the President, Dr. William Ruto, the National Disaster Risk Management Unit is leading relief operations to rescue, relocate and support affected families. Ritana kuri a Kenya arimagie no baciriri makiria riria kwagia na muiyuro noho makanyitanira na honge cia guthaitira mitino riria mona ta mangetheirwo ni ugwati na niguo guthaitira mioyo. Girifo tera Inoro TV ritwa kwa ni wa Bui wa Macharia. Igatho wa Bui wa Macharia. Riri waki wa barabara ya Keno kwerekera Marua utigiritie o gicunje kia mugwanja tu hari igana winikirire muingi wa kuria barabara eno itwikanirie no urathi na mbere na gukorwo ugitariria uguni wa barabara eno makiria kuria wahutirio. Ona kuria uguo kuri na mateta kuma kuri aria matari marihwo garama ya migunda yao makiuga mutaratara wa kumariha ni wigucitie ona gutwika thirikari yugite ni yarire mitaratara miandanduku nigetha makoro makimariha toria kama wa Mwangi atariria. Ugikorwo gitwikania barabara ya Keno urorete marwa matuko-ini turi maitho maku maraguciririo ni uthaka wa barabara iria hinguriire aingi mieke gwata kugaciriria riri wa matura maria waki wayo hutitie muingi wa kaunti cia Murang'a, Kirinyaga na Nyeri ukiyukia mweke wa kwirahira riri uyu uria matoire manyoteire. Waki wa barabara eno uhingurire mieke onjoria aria mategaga agendi kuma nja na thiini wa bururi na gutuma migunda iria kuhaneirie na barabara eno yambatire thogora. Uyu ni mwendia wa micongo barabara-ini eno. So far ni koretwo expandite kibiashara ni undu wa mwena uria turi ageni aingi makorwo magiuka riu ona toguo inyue muoka riu ingiakoya little bit tricky twimukira uria ungi inyue muke mugetha haria ringi mungitonyera mukaga. Kilomita nini kuma Kiangwashi ni itura ria Kibirigwi kuria mwene kandarathi wa barabara eno aratengerania na mahinda kurikiriria waki wa thoko ya guku ta njira ya gucokia guoko. Ni ikinya onjoria makiria wa igana ria 20 aria makoragwo thoko-ini eno matugiritie ni itemi riria ikunyita kwa ndandura wonjoria wao. Aguri mari makune maroka Kibirigwi tene matingira hotire guka ona ingi ni gwathama mathamia magithamira Kibingoti tondu moka kumagura indo matirahotaga kumiria twatura ndoro-ini kwaura mbura tutirahotaga kwendia no tha ici nginya kuingira town ni nyoroku gutire handu ngwari igikwama ngari kuingire murigo wega. Kuringana na mwene kandarathi uria uthukiirwo waki wa kilomita 36 kuma Sagana kwerekera Marua barabara iyo yatigio gicunje kia mugwanja tu hari igana ikorwo ikirika. Thengia ya kwarahura wonjoria barabara eno itanyitwo kuhuthika na njira nene ni aria makuinuka thigũkũ ya Kirithimathi makiria aria marerekera ithũiro ria bururi. O ne thutha wa kwaramio kwayo kunyihia mitino iria ironekaga barabara-ini eno na gicunje kia 60 hari igana. You know, this section mirror traders use it and they go at very high speeds, so we've also done sensitization for the pedestrians to ensure that we reduce the number of accidents, and so far we have recorded significant reduction. No na kuri oguo gwikururia gwa commission ya migunda kuri haria migunda ehutitio ni waki wa barabara eno ni kuragwetwo ta kugegiria barabara iyo kurika gukinyaniria muthia-ini wa Dithemba mwaka uyu toria gutanyitwo. Kwina kundu maotete kuri migunda makaga kuriha tufuri na kwi kundu marite tufuri kana nyumba makaga kuriha migunda, so that has been a very big challenge. Oho waki wayo tauni-ini ya Karatina ni ukuoya ihinda makiria iguru rigie barabara ya mugithi iria twikaneirie muci ucio. It was considered wise that we have a design, a viaduct, that is a road over rail bridge at Karatina town. The designs have been done and the bank has approved the construction. Ado-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, Jeta kama wa Mwangi.
Na tugithi na mbere ni ati komishoni ya kung'ethanira na ungumania bururi-ini EACC nihithukiire andu 5 aria marekanite kungumia kigina gia ciringi bilioni 3.8 ministry-ini ya mathako. Virigiceni-ini ino ruhonge ruru ni runyitire kimanjika kia milioni 3.58 nyumba-ini imwe ya aruti wira ministry-ini iyo ya mithako na aria manyitikanire manyitwo niguo guthi kwandikithia ndumiriri wa vision nene cia ruhonge ruru. Nevirigiceni irokire gutafanio umuthi thiini wa kaunti cia Nairobi, Machakos, Kiambu, Nyeri hamwe na tauni-ini ya Nanyuki. O ne thutha wa mucirithania munene igoti-ini ria Milimani kuruta watho wa gwetha aria mangikorwo makuruhanite na ungumania wa uguri wa indo hamwe na uhuthiri moru wa mbeca na makiria magikwirwo gukorwo mari anene wabici-ini cia ministry ya mithako. Virigiceni ino yambikirwo gwetha wabici-ini ciao na micii-ini ya anene aya hamwe na andu kiumbe. Virigiceni ino ruhonge ruru nirunyitire kimanjika kia milioni 3.58 nyumba-ini imwe ya aruti wira ministry ino ya mithako. Ruhonge ruru rutariirie ati wona uthuthuria warekerera aria mekuonekana na mahitia ni megucirithio na indo iria mamukirite na njira ya ngungo. Handu-ini ha Inoro TV titagwo Dan Chege. Kugena kuo kiama kia ODM nigitafanite igongona ria gukungwira muturire wa mutigaire Raila Odinga kiharo-ini kia Raila Odinga kaunti-ini ya Homa Bay. Matongoretio ni muikariri giti wa kiama giki Gladys Wanga maigite kiama giki gitikugayokanio na nigikunyita mbaru thirikari ya wiguano oginyagia mwaka wa 2027 tore urari wendi wa Raila Odinga Jenga wa Wambui no tuhariririe riboti ino. Ni makiri marumiriria kiama kia ODM matongoretio ni batoni ya mutigaire Raila Odinga magioka hamwe kanini na kanene rita riri ari gukungwira muturire no tongoria wake makiuga kuma riu megwika otoria Odinga arendaga gukinyaniria kiroto giake ona atari ho. He left us with a message of unity. We have to unite, and I'm telling people of ODM all over the country that if you don't unite, nobody will respect you. If you are a weak party, nobody will want to negotiate with you. People in politics, people like you as much as the people love you. We will remain in support of the administration of Dr. William Samoei Ruto. We will remain inside the broad-based government because that is what we agreed with Baba. Merumite keni kiama giki gitiragayukana na gutire ukunyegenyukia urumwe wao. Hoka ni unyitaniri wao na thirikari ya William Ruto merite arumiriri ao matirauma thirikari-ini oginyagia mwaka wa 2027. Come 2027, ODM will either form government as a party or be part of the coalition that will form the next government of the Republic of Kenya. Mwanapili sisi kama watu wa ODM tutabaki pamoja, ODM itabaki united, ODM itakuwa pamoja kama viongozi wake wote watakuwa pamoja, na ndio ODM itatengeneza nafasi ya kujiandaa katika uchaguzi wa 2027. Oho moriti andu ethi moe kanya ka mutaratara uria urathie na mbere wa kuoya kura amuyo noyo njira ya gutigirira ni macagura atongoria na ngwataniro iria marenda. You cannot change the country when you don't have a vote. Nobody is going to respect you if he knows you are just a talker, an empty talker, and you don't have a vote. The only weapon that you can fight for and make changes in this country is through the ballot. Gerifotera Inoro TV jitagwo Jenga Wambui.
kungena kuo ubaruthi wa bururi wa Sudan guku bururi-ini ni ugite na kieha kuona mioyo ya andu igithi na mbere na kuninwo bara-ini iri rathi na mbere Sudan guku makiuga bururi uyu ni utiganiire ni mabururi mangi riri wagagu uthiite na mbere na gutamba ngero iria maugite iratabanio ni gikundi kia RSF morite mabururi maria mari na uhoti manyitanire niguo guthara mioyo ya aikari a bururi ucio na makiria makienda aria marahe uteithio ikundi icio makoro magitacokerio makinya make watho toria Ikua wa Boshi aratariria. Riri bana iri ratabanio ni gikundi kia mbirarũ cia RSF ithiĩte na mbere gwakĩrĩria itũra-inĩ ria El Fashir Darfur bũrũri-inĩ wa Sudan. Ũbarũthi wa bũrũri ũcio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũtetetie ikinya rĩa gũtiganĩrio nĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Sudan is a founding member of the African Union, IGAD, and the ICGLR. Having said that, today Sudan stands alone in the eye of the storm. The war being waged by the terrorist RSF militia is not a Sudan's war. It's an African war. Ugite mabũrũri matare ma gĩtarũ kĩa Afrika nomo marateithĩrĩria bũrũri wa Sudan na thengia wa gũkorwo ũgwati ũmakũrĩire maitho na mabũrũri maya nĩ mareyonera ũrĩa kũrathiĩ. With only few African nations supporting Sudan. Sadly, the spirit of the unity that bound us together as Africans has been dismantled. The solidarity has been invaded, and our African coherence has been neutralized. Ũbarũthi ũyũ oho ũkĩũria mabũrũri marĩa marĩ na hinya kũingĩrĩra na gũteithũra bara ĩno na makĩria makĩũria mabũrũri marĩa marateithĩrĩria gĩkundi gĩkĩ kĩregani gũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Our government has called upon the United Nations and all relevant bodies to investigate these networks and hold accountable any state or entity found to be directly or indirectly complicit in arming or financing the RSF militia. We reiterate clearly, those who sustained and enabled the RSF atrocities share responsibility for the suffering of the Sudanese people. Makiria ma andũ 800,000 nĩ mathamĩtio mĩciĩ yao kwa ihinda rĩa ciumia nini hĩtũku gũkũ makiria ma andũ 4,000 magĩkua bara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nĩ ngatho na riboti ya Ikua nĩ gũtũnengeria ihumo rito rĩa mbere nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo tũgathi kũraya. Mwiroreri wa Inooro TV rukoretwo ri rugendo ruraihu rwa miaka turatara umwe eri ugakinya 10 kuma guko gwa ceceni ya Inooro TV nie Wangui wa Mwangi tukoretwo nawe metha-ini ya mohoro na ngigucokeria ngatho ni uria ukoretwo ukinyitanira na ithuĩ no tukwireire maundu maingi mega na manene tugithie na mbere. Happy birthday Inooro TV. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndire muthikagiriria na ndauga nginya hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Haya, Bragia, ira tore na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya,
ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina ata Brinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai ateke eka yocio ni umirae. Wow, na we nama. Ai reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Nyina aka Brinyo mamoto mari okire na akire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko na by the way nacio digaru na ikire hakuina barabara nene ya Thika Garissa highway na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 oka officine Eastern Bypass Igoro 1 Naivas Yakamakis Star Floor T7. Ndirenda premium wino. Nirenda premium ile original. Waneno premium we sawa. Kora mana kigege. Nirenda premium original. Ndirenda premium wingi. Raha Premium Kavagara. Neo Premium Original. Bona hata mimi anani confused. Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Shosh usichukue ingine kama si ya Kavagara. Uguo niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Akoro nduri na premium ile original na ni ya Kavagara. Jokeria pesa ciako. Ndina premium wingi. Mabuijerie mamenye premium ile original neno ya Kavagara. Na yangano ni eno. Raha Premium Kavagara. Kwa raha ya familia. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja magurite migunda na Top Care. Undu oyo ukinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title na ihenya. Mafarafara goko Juja ni hindi marekirwo rami. Twina mugunda turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tucerera Roiro Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ rĩu mũhunjia nĩ aroka nĩguo aringithanie njata maũndũ maya ndĩrameka nĩ tondũ wa nitiam. In fact nĩ gũthiaga ndũke atĩrĩrĩ ndũrũgana kũu ndikaiguo mũthĩ. It's been long sawe ingĩra ngũkuwe sawe rũga akĩrĩ o harĩa tu tũrathiĩ Ndiye mũtumia no makanie njike cleaning general cleaning ya nyũmba nĩ rugwa matress nĩ kũmwikagia indo cia gwĩka atĩ cia gũthũkia. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Katha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩcokere na riboti ĩrĩa tũkwambĩte gũkwĩra nĩ tũgũcoka nayo nĩ atĩ thutha wa thikũ 49 cia gũtharĩra kwa mĩhang'o ya gĩthomo university-inĩ cia mũingĩ bũrũri-inĩ, ciama cia aruti wĩra cia UASU na KUSU nĩ cianĩrĩire kũnina mũgomo wao kũrũmĩrĩra ũiguano wa thirikari wa kũrĩhwo thirĩ wao wa ciringi birioni 7.9. Ũiguano-inĩ ũyũ mbeca ici ibati kũrĩhwo na matĩna merĩ ma mũigana wa ciringi birioni 3.8 itĩna rĩa mbere arĩ mũthia wa mweri ũyũ na rĩu rĩngĩ arĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũroka wa kĩgĩna mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũkĩte. Wangui wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno makĩria. Gĩikaro kĩa ihinda rĩa itanyiheire mathaa mana wabici-inĩ cia ministry ya gĩthomo nĩkĩo gĩciarĩte ũiguano gatagatĩ ga ciama cia aruti wĩra a university na thirikari wa kũnina mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũthararĩtie gĩthomo university-inĩ cia mũingĩ. The strike is over. We would like to inform our members
in all the 42 universities that today, the 5th of November 2025, the strike has been called off. Gatagati ka maundu matatu maria maracungiririe mugomo uria uroire ihinda ria thikũ 49 uria urakuite mburi ta thani ciringi bilioni 7.9 iria ciama ici cia aruti wira iraranduraga mbeca iria thirikari yambite kuregana nacio no rekondi cia thurimwo mathabu makionania thiri uyu uri ho. SRC, the ministry and the unions did meet and undertook an exercise of verification which brought in a balance of 7.76 billion. When we agreed on that figure, because a figure of 200 million had already been released to the universities and is held by the universities, the amount due from government is 7.76 billion. Wiguano uria mekiranire kirori wa gucoka wira mbeca ici ifatie kurihwo na matena mere ma bilioni 3.8 hari o itena. 7.9 billion shall be released to staff in public universities in 2 tranches as follows. Kenya shillings 3.8 billion in November, but not later than 31st December 2025. Kenya shillings 3.8 billion in July 2026. Makira mebao macoke wira-ini ororio ni mahoete urekeri kuri arutwo na aciari. Ministry ya githomo ikiuga mahinda maria maroreire ni maiguanire ni mekurihirio. They will rearrange their programs and their calendar to ensure that the students will recover the time they've lost without it being a stress on the students or at any extra cost. To the students, we feel for you, but we urge you to get back to class. Horoyo ya kunina ndogamano ino ya aruti wira ya na thirikari maugite yonekete kumana na ikinya ria bunge na munini wa president kuingirira uhoro uyu na kumaiguithia metekire kuoya kiria kiri metha-ini. His Excellency the Deputy President of this country was at the center of this particular success. He took us in together with our parent ministry and he sat us down. Universities shall unconditionally withdraw all disciplinary actions on WASU members for activities related directly or indirectly to the industrial action. Going forward, we are going to have an interministerial CBA implementation team so that we can be looking at how these CBAs that we've signed, whether they are being implemented as agreed. Muthia ndogamano iria irathararetie githomo kia university guku bururi-ini nigite na kihonia ciama cia aruti a wira ikiuga wiguano uyu no uthararirio tu ni thirikari kwaga kuiga kiraniro kiao. Ngiribotera Inoro TV, Rachel Dekwani wa Ngui wa Mwangi. Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ maratarĩria mĩnyamaro ĩrĩa maratũngio nĩ thirikari ya Tanzania o nĩ thutha wao kwĩrĩkana nĩo matongoririe mĩrũrũngano bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa mareganĩte naguo makiuga nĩ manyitĩte mawatho ma bũrũri ũyũ kuona nĩkuo biacara ciao irĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩtonga wa Wambui nĩaranĩire nao na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Thutha wa gĩthurano bũrũri-inĩ wa Tanzania na kĩrĩa kĩraihũirwo nĩ mĩrũrũngano, ikuo, nguraro na wanangi wa gĩkĩro kĩa igũrũ, Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Tanzania rĩu marĩ hatĩka-inĩ. Ũũ nĩ thutha wao kwĩhĩtĩrwo nĩ thirikari ya bũrũri ũyũ. Mũkenya ũmwe ũrĩa ũikaraga bũrũri-inĩ wa Tanzania na nĩ ũndũ wa itũmi ciake cia ũgitĩri tũkũmwĩta Wanjikũ atũtarĩirie atĩ kwĩ na mũngũrũrio bũrũri-inĩ wa Tanzania na ũrĩa ũrerĩkana nĩ wa gwethana na raia a mabũrũri ma nanja na makĩria a Kenya. Rĩu thaa ici kwĩna borithi aingĩ maraikara marũgamĩte barabara makarũgamia ngari makametia maratathi mao kana ibandĩ ciao gũkũ ciĩtagwo NIDA kana ibandĩ ciao. Haya, wakorwo ũrĩ wa gũkũ rĩ ũkarekererio ũthiĩ, wakorwo ndũrĩ wa gũkũ rĩ na maratathi maku no mega rĩ nĩ marakũgia hanini magacoka magakũrekereria. Wona mũndũ anyitwo na aikio ngono, Wanjikũ atũtarĩirie atĩ kuma moko-inĩ ma borithi aya kũrakorwo na ũritũ mũnene. Na gũkũ rĩtwa rĩagwetwo foreigners arĩa makoragwo magĩtangatwo nĩ Akenya. Rĩu koguo rĩu bidii yaku nĩwe gũtũma ũhote kuma kana ndũkahote kuma.
Igoro waguo Wanjiku ni ateanirie mihuhu ya ati a Kenya nio maratongoretie mirurungano eno akiuga Kenya tiri-ini uyu wogeni mathikagira ndemwa kwa ndemwa mawatho ma Tanzania. Ithuĩ tũrĩ ta Kenya arĩa tũikaraga gũkũ rĩ nĩ tũkoragwo na guoya mũingĩ mũno ona hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũtarĩ na maũndũ maya mararĩ kuo. Koguo a Kenya matiendaga kuonwo front line. Ũhoro ũcio nĩ wa maheni gũtirĩ a Kenya maratongoririe. Tondũ na mawĩra maitũ marĩ at least. Kumana na rĩera rĩrĩ Akenya amwe nĩ manjĩtie gũcoka mũciĩ kuona nĩ marekũĩra maũndũ mahota gũthũka kũrĩ ũrĩa marĩ. Ũmũthĩ nĩ njaranĩirie na erĩ na marauga mena meciria ma kuma rĩu ta ira kũrĩ ũraumire na arĩ na maratathi biũ. Ona thengia wa thirikari ya Tanzania kũrega atĩ gũtirĩ na namba nene ya ikuũ na nguraro. Wanjiku haha atũtarĩrie marĩa areyoneire na maitho make. Woi nĩ gũgũcokeria atĩa tondũ rithathi ĩrarĩraga niĩ ndĩraikaraga hakuhĩ na barabara rithathi ĩrarĩraga rĩu nĩ yarĩra ũkamenya ũcio nĩ mũndũ ũragwo. Ũkĩte o rĩrĩ mũrutani ũmwe kuma bũrũri wa Kenya aroragĩirwo Tanzania na wa kũmakania nĩ atĩ thirikari makĩria kũhetũkĩra minista wa mabũrũri ma nanja Musalia Mudavadi othe makirĩte ta maĩ mairũtũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩ ngatho na riboti ĩyo ya Gĩtonga nĩyo tũkamba kũhũmũka nayo nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathi kũraya. Thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe na rĩu nĩ mĩaka 10 kuma twambĩrĩria kũnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaura na ndĩ mũmemerekia o ũndũ ũmwe na mũthũrimi wa mohoro gũkũ kwa Inooro TV. Amũkĩra ngatho kuma ngoro gĩtina nĩ gũkorwo wĩ mwĩroreri woma wa Inooro TV. Happy birthday Inooro TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shua. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shua. 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters kuma Canal Marwa Highway. Kuna around here kahora. Deposit ne 200,000. To share Railroad Town, BD House, that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako dhishia wini tagokunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turako he mweke wako igwatira kodhishi na thogora mufashirire. Tuina day na evening classes. We nawe muini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari riu thukuru ihige mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music, we are more than just music. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
rĩu umenye ona mangĩka magongona ma mwanya matarĩ mekuo ndio maũndũ marĩa tũbangĩte. Mũthikio mwaru ũrahikire gũkũ nĩandũkĩtie mbica ya nyũmba ĩno ya ũthamaki na niĩ ndĩrakwĩra ũhoro wa ma rĩu mũirĩtu ũyũ wanyu ona wamũrora. He andũ arĩa tũngiuga macontributĩte mũno nĩguo tũkorwo twĩna 0 cases cia polio. Ngatho na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mũgithi wa Jipange na Viusasa nĩũtuĩkanĩte kaunti-inĩ ya Kakamega mũingĩ ũkĩgĩa na kanya ga gũtũngana na mamerekia a ceceni ya Radio Citizen na Vuka na Mulembe FM a Kenya nĩmathiĩte na mbere na kũrio meyandĩkithie na Viusasa na ciringi 50 tu na mathiĩ na mbere na gũkenerera ibindi citiganĩte nĩguo magĩe na mweke wa kwĩhotanĩra nginyagia kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 2. Tuko na washindi kutoka Bungoma, Kakamega na maeneo mengi sana. So tumekuja na msafara wetu kuwaletea pesa zao nyingi na pia kuhamasisha hao wengine waendelee kujiunga na Viusasa. So unataka tuchangamke, una subscribe pale kwenye paybill 724177. Hiyo ndio paybill number, cheza nayo. Yaani vijana tucheze kasi sisi because this time round hatuwezi achwa nyuma. Tujipange na nini? Na Viusasa. Top shota. Sisi tumejipanga kama sisi wanaviiga. Tunaomba kaunti zingine pia na nyinyi mujipange. Kila kitu ni jipange. Na tukiingira thĩinĩ wa mathako nĩ atĩ Edward Omondi nĩ aheire timu yake ya Police FC ũhotani wa bao 1-0 magĩthaka na timu ya Sofapaka kĩharo-inĩ gĩa Police Sacco Stadium. Ngucanio-inĩ yuma ya mbere Police FC magĩthaka rungu rwa kocha mwerũ Danson. Omondi abungire bao ĩno ya mũmwe dakika-inĩ ya 41 matanaingira kĩbindi-inĩ gĩa gũikĩria ũhotani ũyũ ũtigĩte timu ya Police FC marĩ namba 8 na points 8 thutha wa ngucanio 4 na Sofapaka marĩ namba 9 na points 8 thutha wa ngucanio 7. Wawili dhidi ya wawili, hakuhitaji kufanya mengi, aliplace uzuri fana kule bali na mlinda lango Edward Olak ndio kuitumia. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũrana na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburũko wa mohoro ma thĩ ĩmwe mangĩ nĩ wona cihanda wega thaa 3 na ririkane thĩinĩ wa thaa 3 nĩ tũgũkorwo na gĩcunjĩ kĩa ndagĩtarĩ